Kĩhĩtahĩtanĩro gĩa gĩturwa kĩa ũmbunge gĩa Kĩbra kĩgucĩrĩirie ahũranĩri 28 na no marathiĩ na mbere gũkinyĩra mũingĩ makĩranĩra ũrĩa matanyĩte gũgeka mathurwo. Mũhũranĩri wa kĩama kĩa Jubilee McDonald Mariga akoretwo akĩng'etherwo nĩ macira megiĩ kwĩrĩkana ndeyandĩkithĩtie ta mũikia wa kura, na ona ũrĩa amurirwo nĩ kĩama kĩa Jubilee. Thima kamĩtĩ kĩũmbe ya gũthikĩrĩria macira ma ciama cia kĩũteti nĩyo ya ica ikuhĩ gũteanĩria cira wa Peter Kinyanjui ũrĩa ũratetia ũrĩa Mariga amurirwo. Gũkinyiria rĩu Mariga ndarĩ aratarĩria kĩoneki gĩake kũrĩ andũ a Kĩbra, hihi kumana na gũkorwo ndarĩ ararika kĩharo-inĩ wega kumana na macira maya. Hao ndo atakuwa mabosses wangu na najua mambo itaenda poa tarehe 7 Novemba. Hamisi Butichi niwe ũrarirũkia bendera ya kĩama gĩa Ford Kenya akĩranĩra kũgacĩrithia mathomo na ũhũthĩri mwega wa kĩgĩna gĩa CDF. Hapa Kibra vijana ambao tumekuwa nao wengi wameuliwa katika mambo ya insecurity. Tunataka tuangalie mambo ya security Kibra iwe sawa. Nake Eliud Owalo niwe gĩtugĩ gĩa kĩama kĩa ANC na otang'etheria kĩarongoreirie gĩthomo na njĩra nene kũng'ethanĩra na mĩaki ya mahinda kwa mahinda Kibra hamwe na mabarabara. Something else which may look very basic but is a fundamental challenge in Kibra is the issue of how we can transport the bodies of our loved ones home as and when they die. Transportation is a big issue. In fact, more often than not, you have got families moving up and down looking for support from the political class. Bernard Okoth Imran, mũrũ wa nyina na mũtigaire Ken Okoth, niwe ũratuĩkania Kĩbra na kĩama kĩa ODM, na kuona akoretwo akĩrutithania wĩra hakuhĩ mũno na Ken, arauga gacĩrano kau. Barabara zijengwe. Mimi nawahakikishia hiyo kazi nimeifanya kwa miaka 2 na tayari mimi nimesimama hapa, nitasimama na nyinyi kutekeleza hizi mambo zote. Sawa? Mko tayari? Harĩ ahũranĩri 28 acio 17 mararirũkia bendera cia ciama ngũrani na 7 nĩ ahũranĩri kĩũmbe. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.